Aikari acio maugite matikoretwo magikoma mathaa-inĩ ma utuko kuona ekinaĩ acio makoretwo makihithukira mĩciĩ makihuthira ngari muthemba wa Probox na wona ng'ombe ciaiywo citicokaga kuoneka ringi. Tondu ni uraiywo ni andu mera Probox maroka makihumbaga ati ni guteithia marateithia andu magoka utuko magakua ng'ombe angi magathinja na angi magathi na mburi na angi magetiga meka maundu moru mogo ng'ombe ina gacaũ magakurutira nda na riu kindu kiria gutari ni security gutari guku gwitu tungiuga urigitiri mwega uria umanite thirikari tu ugitiri mwega mugo kwina commotion mutigetikire gukoma kamwira tukimenyete uria tugugika kamwitikire tuteithanie na andu aria maraiyo magakira kwina andu ingi muno maraiyo magakira ndiramenya andu maragikira niki. Moritie honge cia ugitiri kugacirithia miriungo mathaa-inĩ ma utuko niguo kuhitana na ekinaĩ acio riri arimi aingi matigitwo na hathara nene thutha wa kuiywo mahiũ mao. Mundu ari mutumia ni araigwe ena haho ona agithi na bara ona njuragano iria cikoretwo iri kuo matura-ini. Mwana wa muiritu kana mutumia muoyo wake ni wiganaine na wa mundurume. Hinda-inĩ o kau aikari acio ni makomithitie njuragano iria cikoretwo cikiyumiria guku bururi-ini na makoria ruhonge rwa uthuthuria DCI kurika gwika uthuthuria wigie njuragano icio niguo kihoto kioneke. Andu makorwo na ngoro njega twakorwo na ngoro njega ona njuragano icio ni iguthira. Administration ya bodaboda ni ikoretwo ikirutithania wira wega na thirikari tukirutithania uhoro ucio wa kuiga security ni tondu turi na tax area tuhuthagira kuri na kuma hari ni ciamani wa county ni kuri maciamani ma sub county ma ward ma marima undu ucio ni ukoretwo ugituteithia muno. Ikitie mugambo ucio hindi ya igongona ria mathiko ma ithe wa muikariri gite wa kiama kia atwarithia bodaboda kaunti-ini ya Nyandarua. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Amen. Tuseme amen. Amen.